aduare amaroiga regathene village na one village gwoko iguru aduare amarauga athie na mbere na kunyitithania rurere. Thank you, Your Excellency. Tuko na MCA wetu hapa wa Rware Ward, Bwana Mbogo, have a minute. Useme tu jambo Bwana Mbogo hapa. Andu anyere murega ringi jamba itu reno ya rurere ona to village na witu andu itu arware reke ndumwire tutigaite tukiona Bake UDA agetwera tukambe thutha ire tiguo neguo twekire na tuke UDA kura ndu ari gatho wachagua ndaka Filipino say aye. As many as called up saying there, the ayes have it. MCA. Twena MCA wa Korea Edrasha Moyogo, tumpigie makofi. Andu anyere murega leo githe ti weekend tutiage okage shagi na tuoka na muthamaki witu ni mwakena leo tumuhero thathie kana mbere kunyithania kirima athie na mbere na kuruta wĩra aruta na turage arumwo na athie na mbere na kurumwo ni ngũkorwo ndi wa mbere uhoro wa kwĩra andu acio mahamũruma matige to tutingĩtĩkĩra muthamaki witu aconorithio tũrĩ gũkũ. Ngai aromũrathima mũikare mwĩ hamwe na mũikare mwendanĩte ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua endaga tũikare. Asanteni. Nyeri amjambo. Bas, mimi naitwa Ngogoyo, natoka kule Kajiado North, mahali Saitoti alikuwa mbunge. Mimi niko na mambo mawili. Si mnajua Deputy President wa Kenya ni nani? Anaitwaje? Tunasema aheshimiwe ama asiheshimiwe? Ati mnasemaje? Nyeri mnasemaje? Hebu nionyesheni kwa mkono, mnasemaje? Aheshimiwe. Na wajue ndio Deputy President wa Kenya. Niko na swali ya pili. Mount Kenya inaongozwa na nani? Mount Kenya ati inaongozwa na nani? Ebu onesheni inaongozwa na nani? Ni Rigiji. Hata sisi kule Kajiado tunasema Deputy President wa Jamhuri ya Kenya aheshimiwe. Na nimalizie kwa kusema hivi. Sisi ni watu wa UDA. Tunaheshimu President William Samoei na sisi tunaomba tu kwa heshima.
si watu wengine pia waheshimu Deputy President Rigathi Gachagua. Si hapo ni sawa? Mamo hegete oneguo. Ona moigwa ni ukavi wa gwashi. Ngai wa moya murathime. Andũ a Nyeri nĩ inyuĩ maumĩra ũguo kuona njamba ĩno ĩtagwo Rigathi wa Gachagua, huyo mwana wa Mau. Sisi kama viongozi wa Nyeri tunataka kuomba viongozi wote wamheshimu rais na naibu wa rais, na vile tulikuja hapa tukaomba kula tukiwa zote, tunataka tushikane kwa sababu tulikuwa na plan, tulikuwa na mpango ambako lazima tutimizie wa Kenya. Andũ a Nyeri ngeikara thĩ ndĩmũthaithe mũhoya ũrĩa mwahoire harĩa igũrũ hatikahĩtane, tondũ hangĩhĩtana nĩtwathira. Thengiũ mũno, Ngai wa moya mwĩke wega. Asanteni sana. Andũ a Nyeri mũrĩega. Nyeria, mnampenda naibu wa rais? Gaka nĩ kanyu karĩa mũtarumagĩrwo, nĩ kanyu ga gwĩciarĩra. Tarekei nyone na moko atĩ nĩmũmwendete. Na tondũ mathaa nĩ mathiĩte mũno, niĩ ndoka kuga nĩ sorry. Nĩ mũranjigua wega? Tondũ ithuĩ arĩa tumĩte thĩinĩ wa kĩrĩma nĩ tũthiĩte tũkagĩra mũthuri ũyũ gĩtĩo, nĩguo nĩ tondũ wa mĩario ĩrĩa twarĩtie mĩũru, ngoro yake ĩkainama, ndoka kũmwĩra nĩ sorry. Mwĩrei nĩ sorry. Tũcoka tũmũine rwĩmbo rwagwo atĩrĩrĩ: horera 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 horera. Muoniei na moko nĩ mũmwendete, mũmwĩre ahorere, ngoro ĩhorere. Horera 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 horera. Na tunasema rais ni mmoja wa Jamhuri ya Kenya ambaye ni William Samoei, na yeye naibu wake ni nani? Manyitane marute wĩra hamwe, hatarĩ mũndũ ũkũmatigithũkania. Nĩtũmuonie nĩtũmendete marute wĩra hamwe. Your Excellency, Ngai witũ akũrathime mũno. Ngwenda ũka kuona kana Nyeri no mũnyitĩrĩire mwana wanyu kana nĩ mũmũreketie. Nĩ mũmũnyitĩrĩire? Nĩ mũkuonia bũrũri mũnyitĩrĩire? Oniei andũ a Kenya atĩ mwana nĩ wanyu. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ. Nĩndoka gwetha roots, nĩ mwĩmĩri. Nĩndoka gwetha mĩri yakwa kũrĩa yathire, gĩtiguo. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩtwacemania na coordinators akwa othe a Rift Valley, kuma Namanga, Loitokto, nginya Turkana, nginya Pokot. Ũmũthĩ ithuothe twĩ gũkũ ground, na tũrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgũthaka na Rigiji ithuĩ tũtiakagwo macũrũ. Nĩ mwakagwo macũrũ? Kana andũ a Nyeri mwacokire thutha? Mũrenda kwakwo macũrũ? Tũramakio no. Ithuĩ twacemanirie na Rigiji tũgĩthiĩ kũrĩa Rift Valley, tũgĩthiĩ kwa Ruto, tũkĩrehe Gĩkũyũ ngiri cigana cia Rift Valley. Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ kĩa Rift Valley ona Kalenjin ya Rift Valley othe mena Rigiji. Nĩ tũmũndũ tũtano twakũu twarehe thĩna, na anake angĩ me haha na ngũria Gachagua. Please, Deputy President, andũ acio tũtigĩre, tigana nao. Tũmwana tũu tũramũrumaruma rĩ, ona tũraruire rũu tũtirĩtio rũu. Nĩtũirĩtio rũu, nĩmatigane na Rigiji. Katiguo atĩ makarumana, Kĩmani akarumana ũcio akauga atĩ ona Rigiji athiĩ agakue. Tũkũmwĩra atĩrĩrĩ, athiĩ akĩũmaga. Ugai athiĩ akĩũmaga, athiĩ akĩũmaga. Ithuĩ twĩ gũkũ, no ũyũ nĩwe Deputy President. Ũyũ
na kura ciothe cia Amerika Kĩrĩma cienao mareciagia atĩ nĩ mũndũ wa kũhao ũyũ ndahakagwo macũrũ. Ũyũ nĩ njamba itũ na Ngai atũheire ũyũ. Korwo nĩ mĩkora ĩyo ĩngĩ ĩho twacagũrire tũngĩrĩrwo wĩna mambere kana tiguo? Ũyũ nĩ njamba na mwana mũkũmũgitĩra mũnjĩte niĩ nyũmbũke na andũ. Nĩkĩ inyuĩ gĩtiguo nĩ mwetĩkĩra ũguo? Ngageithia andũ arĩa mũtibarĩire kũrũ gitu na twĩna coordinators gũkũ. Coordinators twĩ nao. Kwaheri, asanti sana. Ngai amũrathima na Ngai amwĩke wega. Asanti. Halo andũ a Nyeri, nĩ mwona mũnene witũ, nĩ mũkenete? Ũmũthĩ tuoka gũkũ tuma Kĩrĩnyaũ twa mũnene witũ tondũ nĩtũmwendete. Ndĩmwĩre andũ a Nyeri kĩrĩa tũgwĩka, mwĩre andũ aya manegena gũkũ twe mũnene witũ gĩtĩo, president witũ gĩtĩo na Rigathĩ wa Gachagua nĩ wanene witũ thĩinĩ wa Kenya. Rĩrĩa twathuranire nĩtwarĩkire gĩthurano na tũgĩthura President William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua na nĩo marĩ thirikari-inĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ ũtiganĩre Rigathĩ wa Gachagua ndingĩrĩ haha. Andũ ambunge gũkũ Nyeri aingĩ twanyitirwo nĩ mũthuri ũyũ guoko na nginya ũmũthĩ rĩrĩa tũrekereria na nĩndĩraiguire ũru mũno mũndũ akiuga nĩtwatiganĩirio ona kiumia ti gĩthiru mũthuri ũrĩa arandeithirie na niĩ nĩnjũĩ atĩ hau tũkinyĩte nĩho tũkinyĩtie. Ngai akũrathime Rigathĩ wa Gachagua na nĩtũkwete gĩtĩo na andũ a Nyeri nĩtũkwete gĩtĩo. Ambunge a Nyeri niĩ ndĩ ũmwe nĩtũkwete gĩtĩo na tũtingĩciraga mũthenya wega waku ũtukũ twathiĩ twacira ũru. Tũreciraga wega hingo ciothe harĩa twathiĩ na nguma yaku no nginya tũmĩhunjie na tiga kotuore haha gũtingĩenderio biũ ũmũthĩ. Inyuĩ akorwo mũtiũĩ tiga nĩ Rigathĩ wa Gachagua Nairobi nĩngĩaheire hingo ya gĩthurano. Ũyũ nĩ watũmire nĩ athiaga kũhĩa ithuĩ tũkĩra gũkũ icagi ithuothe ithuĩ. Thengiũ mũno Rigathĩ wa Gachagua. Haya Nyeri ya mjambo, nionyesheni muko salama, muko salama, muko salama. Mimi naitwa Gitonga Mukunji na mimi nasemanga form ni kujituma. Hebu semeni form ni kujituma. Nikisema form ni kujituma mnasema na Rigiji, sawa sawa? Na mnafanya hivi kwa sababu tuko pamoja, sawa sawa? Muko tayari? Muko tayari? Aya, form ni kujituma. Form ni kujituma. Form ni kujituma. Wazi wazi. Mimi Your Excellency nimefurahia kukuja huku nyumbani kwako. Na mimi naona vile wewe unakaa karibu na hawa wananchi. Umetoka kwa hewa sasa unaendea hapa chini. Ukisalimia wananchi. Ukiona ile barabara ambayo ni mbaya. Ukisalimia mama mboga. Sasa huyu ni mtoto wetu na tutaenda naye mpaka mbele. Nyeri tuendelee tusiendelee? Your Excellency, mimi nataka kukuambia hivi. Na mimi ndiyo chairman wa Young Members of Parliament. Mimi ndiyo chairman wao. Wale vijana wanaweza kuwa wamekukoroga roho. Your Excellency, usiogope hata kidogo. Uendelee kushikilia wale ambao wanaweza kushikilia. Nyeri ende hivyo ama isiende hivyo? And Your Excellency, watu wako na tamaa kubwa sana ya kuwa viongozi. Lakini mimi kutoka niingie kwa kiti nimesoma kitu. Ya kwamba kama unataka kupanda ngazi ya uongozi, kama uko area A, unataka kwenda area B, lazima uheshimu area B, ndio uweze kubarikiwa na Mungu. Wananchi wa Nyeri, Mheshimiwa Deputy President aheshimiwe asiheshimiwe? Aheshimiwe na vijana wote asiheshimiwe? Wangapi wanasema aheshimiwe? Na sisi tusemi kama tafadhali. Hii tunasema kilazima, si ndio? Umesikia huyu ni mtu mwoga? Huyu anaogopa mtu? Wakuje vile wanakuja wataonana na sisi vijana. Asante sana, Mungu awabariki. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka kusema mambo mawili. Ya kwanza, sisi viongozi wa Nyeri na watu wote wa Nyeri tuko nyuma ya rais wetu, Rais William Samoei Ruto, na tuko nyuma ya naibu yake Rigathi Gachagua, na hapo hakuna mtu anaweza tutoa, na tumeungana hapo nyuma ya Rais William Ruto na naibu yake Rigathi Gachagua kwa sababu wanafanya kazi ya maana katika nchi hii, na tuwapee muda ili waweze kutekeleza yale mambo ambayo walikubaliana na wananchi. Ya pili na ya mwisho, Mheshimiwa Naibu Rais, unajua sisi tunakupenda sana kama watu ya Nyeri, na kama viongozi wa Nyeri sisi tunakupenda sana. Usikubali mtu yeyote ama mtu atakuja kutenganisha wewe na viongozi wa Nyeri. Sisi tuko nyuma yako. We are your number one fan and loyalist. Don't allow anyone to come in between you and the elected leaders, Your Excellency. And when that happens, we are going to stand with you, and we are not going to allow anyone to come in between you and the elected leaders. Sababu sisi tuko pale bungeni, ukituletea mjadala wa executive branch, sisi ndio tutasukuma hiyo mjadala. Uchaguzi umebakisha miaka 3, and we are going to make sure we start behind the president and the deputy president. My plea, don't allow anyone to come in between you and the elected leaders. Na huyo ndio ukweli wa mambo. Asanteni sana.